Thoko-inĩ nene ya kahũa bũrũri-inĩ thogora nĩ wambĩrĩirie kwagĩra kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Thoko-inĩ ya mbere mwaka ũyũ, ikũnia rĩa kahũa rĩa ũritũ wa kilo 50 rĩagũrirwo na ciringi 35,970 gũkĩringithanio na ciringi 34,000 harĩ ikũnia rĩu mwaka-inĩ wa 2020. Nĩ tũrona matokeo maitũ thĩinĩ wa karũĩno tũrarĩhĩtwo ciringi 84 na 75. Icera-inĩ ritũ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kahĩndũ mwena wa Kĩharũ, arĩmi no rwĩmbo rwa gĩkeno na ndumo thutha wa kwamũkĩra marĩhi ma kũmagiria thithino. Mbere-inĩ tũrakuĩte ngoro mũno ũguo ũraigua arĩmi makiuga, no rĩu kũringana na reforms iria cierekeire kũrehwo nĩ tũrena thirikari ĩkinyĩre o hau. Ngatho kũrĩ thirikari itũ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũtikĩrĩga gũkĩona ũndũ mwega ta rĩu wa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021. Thothaitĩ ĩno ya New Wĩthaga ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ gĩthĩi gĩkĩ gĩa Koimbi, Karũĩno na Kĩanderi yugĩte maya nĩmo marĩhi mega ma mbere kuma rĩrĩa mambĩrĩirie ũrĩmi wa kahũa. Arĩmi nĩ tũkĩrĩte kũrĩma. Niĩ thomete tũrĩ atano in my family na twarĩhagĩrwo nĩ kahũa na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waga school fees. No twende gũcoke hau ũguo twathomithirio na ithuĩ ciana citũ ithomithie ciana ciao na kahũa. Tũrakora Wini Nyambura mũgũnda-inĩ gwake akĩramata kahũa, agĩtarĩria gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo hamwe na mũthuri wake, akiuga rĩu nĩ macoketie mwĩhoko ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Ndĩrakenire ona mũthee wakwa aragĩkena oro nake, arahe zawadi, arangũrĩra macini mota ya gũthĩa mahuti, ona cabaci kũnunga na kanyama gũtararĩka kamũrukĩ kega karonekire rĩu irĩhi rĩrĩ andũ maragĩikara wega. Thogora ũyũ mwerũ nĩ ũgucĩrĩirie arĩa marakoretwo matiganĩrio ũrĩmi wa kahũa o ũndũ ũmwe na andũ ethĩ. Ndĩ mũndũ ũrĩithagia ng'ombe na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora gũtirĩ na umithio ta ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa kahũa karakũhe tũbeca twĩ hamwe ũkahota gũthomithia. Angĩ mateithĩkĩte na marĩhi maya nĩ arĩa marutaga wĩra wa ciĩbarũa mĩgũnda-inĩ ya kahũa, amu rĩu nĩ marĩrĩhagwo wega. Atongoria matũra maya makiuga ona ciĩko cia umaramari nĩ kũnyihanyiha, amu andũ aingĩ rĩu megũcoka mĩgũnda gũtumberia mĩmera yao kana kũruta wĩra wa ciĩbarũa. Niĩ ingĩũria arĩmi othe macoke gĩthĩi-inĩ mĩgũnda-inĩ marĩme manyitane ithĩi-inĩ maiguane na nĩgetha mathiĩ mbere. Thirikari itũ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta igerie ministry ya cooperative kũmĩkĩra hinya nĩguo ĩhote kũrora society citũ, okorwo nĩ atongoria gũgathurwo atongoria mekũhota kũrũgamĩrĩra gĩthĩi wega na makahota kũrora indo cia mũrĩmi nĩguo mũrĩmi akarĩhwo mbeca ũrĩa ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.